Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria kwarahũka, nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ na gũkorwo ngĩaria mũgambo wake. We ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? O harĩa ũrĩ rĩ, ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai? Nĩ njũĩ aingĩ kwao nĩ gũtuka kũratuka na aingĩ itũ gwitũ nĩ gũkĩa kũrakĩa. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa Jeremia. Ngai nĩ thengiũ, we mũnene wa anene othe. Nĩ thengiũ we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri othe. Nĩ thengiũ we mũthamaki wa athamaki. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwarahũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ona ũkaguũria maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ, nĩgetha andũ aku mataũkwo na mamenye. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtio ũtukũ wa ũmũthĩ. Jehova ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wonanĩtie, no konania arĩa marĩ cioho-inĩ, ũkonania arĩa marĩ magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, ũkaguũria na ũkonania atungatĩri na arĩithi, ona arĩa twananyitana nao me magongona-inĩ ma kuoha na ma gũtharia. We wĩ Ngai ũhotanaga, tondũ ũhotanaga mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, na nĩ njĩkĩrĩte ũndũ ũcio ũira. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ ũguũragia nĩgetha andũ mamenye na mataũkwo. Ũguũragia nĩgetha andũ Ngai kĩgongona kĩa ma maigue na mamenye ũrĩa andũ matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, tũnyite na guoko gwaku no tũiguĩrĩre tha. Ndaharagania magongona mothe mararutĩrwo igongona cia Theophilus Church. Ndaharagania magongona mothe mararutĩrwo kĩgongona gĩa Kawangware. Arĩa meyohete na makehanania na ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na tũtirĩ hamwe, na matingĩhota kuoha kana kũnyita kĩrĩa we ũrathimĩte na wambararĩtie. Ndanengerana arĩa marathiũrũrũka ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaguũria maitho-inĩ makwa na kũmanĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaharagania mĩkĩre yao ya maũndũ, ona muonere, ona mĩarĩrie yao. Magongona mao mothe ndamacokia kusimu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Gĩthũrai 44. Ndaharagania magongona mothe marĩ ũguũrĩtie mararutwo ũtukũ na mũthenya. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Na niĩ ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ o rĩa kwaria tu.
wĩtĩkio mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kwĩhokeka kũnene. Ngaharagania magongona maya mothe ona mĩario yothe ĩrario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa TV, Theophilus TV, arĩa marathiũrũrũka ũtukũ na mũthenya. Jehova Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmaguũrĩtie na ndũhithaga andũ aku ndundu. Ngagĩtheria na ngakĩamũra na thakame ya gatũrũme na ngohora kũrĩa kĩohetwo. Ndanegana na magongona mothe marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ na mathiĩte na mbere na kũrutwo, tũkĩgeria kũritũhĩrio rũgendo rw'ũtungata ũyũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia me thĩiniĩ mũno, na ũkanyonia aruti a magongona na kũrĩa mararutĩrwo, na ũkanyonia kũrĩa mathiĩte na kũrĩa gũcemanĩtio, ũkareka ngorwo ngĩmona na ngĩtaũkwo metha-inĩ iria maikarĩire. Wee wĩ Ngai ti itherũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoho kĩrĩa kĩgeragia kuohwo andũ aya marĩ mwena-inĩ wa online, Theophilus online members. Mĩario yaragio na cioho iria mohagwo nĩ ndamohora, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ kĩa online. Moritũ na mĩrimũ mangĩgeria kũhũrwo nayo nĩ ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩcokia kusimu. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa me nduma-inĩ, marĩa ma nduma, ũrĩa marekwo na ũrĩa marathiĩ na mbere. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria members aitũ na thakame ya Jesu Kristo arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marageria kũiywo maiyo na gũtahwo meciria. Ndatheria andũ aitũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, ndamatheria na thakame ya gatũrũme, arĩa mangĩgeria kũiywo maiyo na gũthũkio meciria. Nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ ũmaguũrĩtie. Ngakena na ngacanjamũka ngĩruta wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte naniĩ. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani ona kana gĩtĩ-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru kũrĩ riũa. No nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũhũthĩtie rũgendo rũrũ na njĩra ya kũrũa mbara citũ ciothe na njĩra ya kũhotana. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku no ũhotanĩire, no ũkahotanĩra wĩra ũrĩa ũhete. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa mamĩcemanie cemanĩtio na magongona marutĩtwo wa matua tũhũ. Na aruti a magongona othe nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tiyo, na nĩ sinagogi ya Saitani, kũrĩa maimũgaraga magathiĩ matũũra ma Mũrang'a, matũũra ma Ikamba-inĩ, matũũra matiganĩte ma Mombasa na kũrĩa kũngĩ. Wee wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Mũrĩithi mwega. Ndohora kĩrĩa kĩohetwo rũcinĩ rũrũ, ndohora igongona iria ciohetwo rũcinĩ rũrũ, na ndohora andũ aku arĩa mohetwo rũcinĩ rũrũ. Ngai ndatheria meciria ma andũ aku nĩgetha memenye na metaũkwo, na makorwo me mahoya-inĩ mũno no tungata-inĩ waku nĩgetha ũthiĩ na mbere. Ndakwambararia mũno ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa matarĩ ũhinga na arĩa matarĩ meciria mathũku. Ngĩtĩkia wee wĩ Ngai ũtoranĩtie mbara. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Mĩtino ĩrĩa tũrathĩrĩrio ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra. Wonje ũrĩa tũrathĩrĩrio ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Ndanengerana ndungata yaku Reverend Lecho Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Wonje ũrĩa angĩathĩrĩrio ndũkũmũkinyĩrĩra. Twaũcokia kusimu. Mawathe marĩa angĩathĩrĩrio matikũmũkinyĩrĩra, ndamacokia kusimu. Mĩrimũ ĩrĩa angĩathĩrĩrio ndĩkũmũkinyĩrĩra,
ona gĩkuũ kĩrĩa ngĩathĩrĩrio gĩtikũmũkinyĩrĩra, ndagĩcokia kusimu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mawathe marĩa ingĩathĩrĩrio matikũnginyĩrĩra, ndĩmacoketie kusimu. Wonje na mĩtino ya barabara ĩrĩa ingĩathĩrĩrio ndĩkũnginyĩrĩra, ndĩmĩcoketie kusimu. Hamwe na ciana citũ cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho, magongona mangĩrutwo igũrũ rĩao nĩ ndĩmaharaganĩtie, ngamerekeria kusimu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndairigĩra andũ aku na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndairigĩra igongona ici na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia thakame yaku ĩitĩkĩte nĩ tondũ witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Nyendo cia andũ aya Mwathani tuĩka wa gũcihũthia, mawĩra ma andũ aya Mwathani tuĩka wa kũmagitĩra. Menyerera andũ aya makiumagara na makĩhũndũka. Menyerera andũ aya me mawĩra-inĩ mao. Menyerera kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ biacara-inĩ ciao, makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Ngĩtĩkia we nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya wa kũgitĩra na gũtũũria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ waria na mũgambo mũnene na woigani ũrageria kũhĩtanwo naguo na kũrũo naguo. Arahũra itugĩ cia kũhoera ũrutani ũyũ, tondũ ũcio Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ wĩra waku. Nĩ tũkũũruta na nĩ tũkwaria mũgambo waku na nĩ tũkũwathĩkĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrutani ũyũ ndaũgitĩra na thakame ya Gatũrũme. Ndaũgitĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndekĩrĩra wĩra ũyũ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia andũ aku nĩ mekũigua kiugo na nĩ megũgĩtaũkwo na makĩmenya na mohorwo kũrĩa mohetwo nĩ ndaimono. Jesu, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ũhinga, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono. Tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya Saitani. Tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ndamathia. Tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya mũcukani. Twĩtigithũkanĩtie na wĩra wa ndamathia na mũcukani na Saitani, tũgetigithũkania na mawĩra mao. Ithuĩ tũkamenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake nĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ tũkũgarũrũka tume wega-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ tũkũgarũrũka tũhunjie ngai cia thĩ iria ciendagwo ihunjio nĩ anene na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũhoya ngai cia ũhinga. Tũtikũhoya ngai cia kwĩrĩhĩria. Ngai cia rũthũũro, ngai cia mũthutũkanio. Tũkũhoya Ngai ũiguaga, Ngai wendete andũ othe, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na tũgũtũũgĩria mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuohoraga mawaganu-inĩ, ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Gatũrũme kiugo gĩgatwĩra nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono, na atĩ nĩ tũrĩtoragia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuuga Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩoimire kaburi-inĩ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani. Ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũyũ nĩwe wohoraga. Ũyũ nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra, ona tũrĩhia tũgetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jesu mũthamaki tũiguĩrĩre tha. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno.
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia magongona ma thakame cia andũ, tũtikũinamĩrĩra ngai iria irainamĩrĩrwo nĩ arĩithi, tũtikũinamĩrĩra ngai iria irainamĩrĩrwo nĩ ahunjia, iria irainamĩrĩrwo nĩ anabii. Ngũinamĩrĩra ngai ũtacenjagia na ngai ũtagarũrũkaga. Ngwambararia ngai ũyũ ũcokagia mahoya rĩrĩa ndĩramũhoya. Ngwambararia ngai ũyũ ũthikagĩrĩria na akaigua rĩrĩa ndĩroiga, ona ngĩaria ũrimũ akandaũkwo na ũũgĩ mũnene ma na agacokia mahoya. Rĩtwa rĩrĩ rĩrotũgĩra mũno. Jehova Jireh nĩrĩo rĩtwa kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ũtumaga njĩra. Jehova Rohi nĩ ũhotani mũnene. Jehova Shama rĩonekaga nĩ thutha wa magongona gwĩtĩkĩrĩka. Ngai wakwa mwathani wakwa Jehova Sidikenu wĩ mwagĩrĩru. Wĩtagwo marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku nĩ tondũ wa ũhotani waku. Wĩtagwo marĩtwa maya nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Jesu kĩgongona gĩtheru, Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũheani kĩrĩra wa kũgegania, kĩrĩra gĩaku kĩragegiria athuri kuma mĩaka 12. Ndũnatigithĩria, no ũraheanire kĩrĩra thunagogi-inĩ ona mĩthigiti-inĩ ona magomano-inĩ ma njĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ũhonanagia we ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Wambaranagia we ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Ũriũkanagia we ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Wĩkĩranaga hinya Jesu kĩgongona gĩtheru ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ. Nĩndakũgoca mũno mũrĩithi mwega. Nĩndakwambararia mũno we mwene thayũ, we mwene riri nĩndakũhoya. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe ma mwĩrĩ ũyũ wakwa kana ũhũthũ waguo, tondũ ririkana wangũmbanĩrie na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana we nĩwe Ngai wakwa. Ndirikanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wĩhokeire wĩra waku. Tũteithie kũruta tũtekũng'ong'ora, tũteithie kũruta tũtekũnegena, tũteithie kũruta tũkwĩhokete. Ngai wakwa mwathani wakwa ũrotĩo na ũrĩkumio mũno, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndehitha harĩwe handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndehitha harĩwe handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndehitha harĩwe handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndĩ moko-inĩ maku marĩa marathecirwo mĩcumarĩ. Thakame ĩraitĩka kuma moko-inĩ, thakame ĩraitĩka kuma mbaru-inĩ, thakame ĩraitĩka nginya magũrũ-inĩ. No rathecwo itimũ mbaru iroima maĩ na thakame. Ũrangũra, Jehova ithe arakena, Jehova Ngai arakena. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Wĩorekagĩrĩria araika matũrangĩre, wĩorekagĩrĩria ũhotani wa matu-inĩ ũtũrũwĩrĩre. Wĩorekereirie presence yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩotoranĩtie mbara ciothe. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wega Ngai. Andũ a ũiru matiagaga kwarahũka, no nĩ ũtoragia ũiru. Andũ a gũkĩrĩra andũ aku matiagaga kwarahũka, ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ mbara icio nĩ ũrũaga. Aruti a magongona matiagaga kwarahũka, marute magongona na marutĩre igongona magongona na andũ aku,
nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia ndaimono, ĩrĩa ĩtoragia ndamathia, ĩrĩa ĩtoragia shaitani na ũhinga wake. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Kiumia gĩkĩ Mwathani nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, mahinda maya nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria tũkĩaria nawe, nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria tũgĩkwĩra. Ti itherũ twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra, twamathia kiugo gĩaku nĩ ũtũmaga tũgĩtaũkwo na tũkĩone. Tũkĩruta wĩra waku reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgakuona, na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. To gũkuona tu, gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ wega we ũgocagwo matu-inĩ, we wambararagio matu-inĩ. Nĩ wega we ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno we mwene riri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ twarahũka nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai witũ, na tũkorwo tũgĩeterera kuona hinya na ũnene wake. Nĩ wega kũririkanaga wĩra wa Ngai, na nĩ wega kwambararagia kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo na mahoya. Saitani ndakenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa tũrokaga gũkĩra rũcinĩ tene, kana tũgakorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai mathaa ma mũthenya ona mathaa ma hwaĩ-inĩ, na mũgakorwo no kiugo mũrathoma. Kĩu ti gĩkeno kĩa ndamathia, kĩu ti gĩkeno gĩa Saitani. Na nĩ wega tũhoyage tũkahotanĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha tũkinyanagĩre ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Nĩ wega ũkahũmũka, ũkamenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtinda ngĩhoera nginya kĩgongona kĩrĩa ndutaga indo ciakwa. Nĩ mũthenya wa gũtinda ngĩhoera kĩgongona kĩrĩa hothaga. Nĩ mũthenya wa gũtinda ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma ndungata cia Ngai iria ciamũkagĩra icunjĩ ciakwa cia 10, iria ciamũkagĩra mĩhothi yakwa. Nĩ wega kũmaririkana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ tũmenyete na tũgataũkwo nĩ ũhoro wa ũrĩithi, nĩ ũhoro wa ũnabii ũrĩa ũthiaga. Ngai witũ nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Kwĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ ũtũmĩte njigue kiugo gĩaku. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũmĩte ndaũkwo nĩ wĩhokeku waku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Ta wĩcirie korwo ũhoro ũyũ ndũrekereirio metha-inĩ ĩno nĩ Ngai, tũngĩrĩ kũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ?
ona niĩ njigue na nyite nĩ batie gũkorwo na igongona rĩakwa iritũ mũno rĩa gũkorwo ngĩcokeria Ngai ngatho. Ndute igongona rĩruo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku, ngĩra Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa tha ciaku, tondũ nĩ ũcokanĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩraigua, nĩ ũgarũrĩte andũ gũtararĩ ũkamatua andũ kũrĩ, andũ matararĩ ehokeku magatuĩka ehokeku. Bwana asifiwe sana. Na kũringana na mawĩra marĩa tũiguaga nĩ tũmenyaga nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte. He mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra mũthenya wa ira, na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Akinyĩrĩirwo nĩ rebo ya kwenda kwĩnina na kũnina ciana ciake ithatũ na kũnina mũthuri wake, atĩ no mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩarahũka akiuga, agĩkora ngiuga ona we yũraga ndũgũkua, ũmũthĩ ti mũthenya waku wa gũkua. Akĩhoria TV, hĩndĩ ĩyo nĩguo bangĩte kũnina bamĩrĩ yake nĩ mang'ũrĩ marĩa magĩkoragwo rĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Ahoria TV akĩmenya nĩ njeherire hau, agĩkora ndateterithia rĩngĩ, nĩ mwaigua ariũ na ithe witũ mũtigũkua ona mweita, nĩ waigua we ndũrĩ wa gũkua we, ũkũherithĩka tũhũ. Rĩrĩa aiguire kũherithĩka tũhũ, agĩta mũthuri wake akĩmwĩra ngũbangĩte ũũ no. Agĩta ciana agĩcira ngũmũbangĩire ũũ no. Atĩ ngiuga handũ ha kwĩita ndume ũthiĩ, nĩkĩ ũroria ciana, nĩkĩ ũroria mũthuri, nĩwe wamũciarĩte. Akĩrora akĩona nĩ matini ndaciarĩte mũthuri ũyũ, ona ciana icio ciarĩte atakĩrĩ ciaku, akĩrĩ cia Ngai, ndũtigane na ciana cia Ngai. Akĩona nĩ ciana ici nĩ cia Mwathani. Rĩu tũkĩarĩra nĩ ndĩrathekaga mũno, tondũ kwĩ mawĩra maingĩ ũiguaga ũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. No kera Ngai nĩ mwĩhokeku, na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya, ngona ona nĩ kũheo kanya ta gaka-rĩ ga gũkorwo ngĩkwarĩria we Janet Mbogo-rĩ na Waithĩra-rĩ na Sarah-rĩ. Bwana asifiwe sana. Ti kawaida. Nĩ batie ona niĩ gũkorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na ingĩaga kũruta magongona makwa ũrĩa magĩrĩire-rĩ, ona manyu matingĩamũkĩrĩka. Ingĩaga kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri-rĩ, ona icunjĩ cia 14 itingĩmũkũmĩra ciana angĩ. No nginya ndĩhokeke, no nginya ngorwo ndĩ ndungata njĩhokeku maũndũ-inĩ mothe marĩa nyendaga onawe wĩhokeke namo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, ũguo nĩ tũbatie kũgĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ tũthomithanĩtie ariũ na arĩ ithe witũ, na akagĩa na attachment ya thakame ya gatũrũme, na akagĩa na ũrutani mwega na mũkindĩrĩku wa Roho Mũtheru. Tũkohĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no ũndũ ũrĩa ũngĩ ũnjĩkĩraga hinya tũgekĩra na hinya. Rĩrĩa ndoka ndamuona mũrĩ 5 mũrĩ 10 mũrĩ 100, ngera Ngai nĩ thengio nĩ gũcokanĩrĩria kanitha mũnene ũũ, kanitha ũtarĩ wa macindano, kanitha ũrehoka Ngai, kanitha ũrathoma kiugo kĩa Ngai, kanitha ũroria kĩũria kũrĩ Mwathani rĩrĩa kĩaritũha na Ngai agatũhe anja. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime, nĩ mũndũ aikarĩte ũguo wiki akagĩa na igongona rĩake rĩa ngatho, ũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũndutĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrekete menye, no ũkĩhoya ũkahoyagĩra kĩgongona, no ũkaririkanaga tũrĩ andũ, ũgatũhoera mũno na ũgatũthaithanĩrĩra mũno. Tũgũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩhokeirwo wĩra wa kũhoera nĩwe, na we no kũrĩa ũrarĩa na no kũnyua ũranyua. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ tũikagio
mageranio-inĩ maritũ, kĩgeranio-inĩ kĩritũ nĩ atumia, ũkaigua kĩgeranio kĩu nĩ kĩaritũha, ona ciũria iria ũrorio ũkaigua nĩ ciaritũha. Nĩ tũikagio kĩgeranio kĩritũ nĩ athuri, ũkaigua kĩgeranio kĩu nĩ kĩaritũha. Bwana asifiwe sana. No Ngai agoka na agakũhotanĩra, ũkera Ngai nĩ thengio, ũkera Ngai nĩ wagĩrĩire. Na nĩ ũĩ magongona ma ngatho nĩ inyuĩ mwagaga kũruta, na nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa makenagia Ngai mũno. Tacokia meciria na thutha, wone harĩa Ngai akũrutĩte, wone kũrĩa guothe Ngai akũgereirie, wone kũrĩa guothe Ngai akũhĩtũkĩirie, na wone ũũgĩ ũrĩa Ngai akũhete. Ndagĩka-inĩ ino rĩ, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, we wĩ mũndũ mũgima, wĩ mũndũ ũngĩtũria werũ ũtiganĩte, wĩ mũndũ ũngĩũmĩrĩria riũa rĩa werũ, wĩ mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ na ũrĩa mathiaga na ũrĩa matariĩ. Ũguo wĩ mũndũ ũhĩgĩtio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ndũkananyarare kĩgongona gĩkĩ, ndũkanaire kĩgongona gĩkĩ, na ndũkanakĩorote, tondũ mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩa na ihinda rĩaku rĩa kwambararia Ngai, gĩa na ihinda rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho, gĩa na ihinda rĩaku rĩa kwĩnyihĩria Ngai na ũmwĩre nĩ thengio, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩ na rũgendo tũkwambĩrĩria rũritũ. Thutha wa kũigua rĩ, thutha wa kũmenya rĩ, nĩkĩ gũthiaga na mbere, nĩ kĩgeranio gĩkagwo. Mwana angĩthomithio rĩ, kĩrathi kĩa wanu rĩ, agĩthiĩ gĩa tu rĩ, ekithagio kĩgerio. Mwana angĩthomithio rĩ, mwaka wa mbere rĩ, university rĩ, nĩgetha ingĩre mwaka wa kerĩ rĩ, njigua kũu nĩ ciĩtagwo semester. Akĩnina semester ithatũ rĩ, no kĩgeranio gĩkagwo, ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Iwe rĩ, ũthomete semester cigana ũtaingĩrĩte kĩgeranio-inĩ? Nĩ ũĩ kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩirie, na nĩgetha ũhĩtũke kĩgeranio, amba ũgĩe na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, amba ũgĩe na igongona rĩa ruo rĩa kwĩra Ngai nĩ thengi, tondũ kĩgeranio kĩrĩa gĩgũka, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũthaithei Ngai mũno. Na nĩgetha tũhĩtũke kĩgeranio gĩkĩ, no nginya tũkorwo tũkinyĩte makinya ma kwĩra Ngai nĩ thengio. Na ndũkũgerio na kĩrĩa ũtathomete. Githĩ ndũthomete ibuku rĩa Danieli? Githĩ tũthomete mabuku ma Thama? Githĩ tũtithomete ibuku rĩa Esteri? Githĩ tũtithomete ibuku rĩa Jeremia? Maũndũ marĩa ũiguĩte rĩ, no mokũgerio namo. No nĩgetha ũhĩtũke kĩgeranio, tamba ũikare thĩ na wambe ũhũmũke, ũgĩtua matua mega na marũmu ma kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Moses, rĩrĩa matũranĩtie na brother yake, nĩ ũkũnjĩra brother ya Moses yetagwo atĩa, na sister yake, andũ aya nĩ magire gũtaũkwo Moses nũ, na makĩona ta mangĩrũgama take ũrĩa arũgamaga, makĩona ta mangĩrũgama ithenya-inĩ ta ũrĩa arũgamaga, no matiamenyaga nĩ arĩ mwamũrĩre ũndũ wa mwanya. Matiamenyaga Ngai adressaga Musa arĩ ndungata yake. Mwathani arogocwo mũno. Na ndona kĩndũ kĩega ta igũrũ gũkũhe rĩtwa, igũrũ rĩngĩkũhe rĩtwa nĩ ũndũ wĩ bata mũno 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 ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Onawe heo rĩtwa rĩa mũcokia wa ngatho. Tarora mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Kornelio. Kornelio aheirwo rĩtwa, mũraika wa Ngai akiuma igũrũ agĩũka nginya harĩa Kornelio arĩ. Maandĩko moigaga Kornelio agĩcũthĩrĩria makĩte ariũ na arĩ ithe witũ, akĩmwĩta Kornelio. Kornelio akĩmũcokeria, nĩ atĩa mwathi wakwa? Akĩmwĩra gũthaithana gwaku, kũheana gwaku, kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ yakinyĩte Harũni na Miriamu makona ta mangĩringithania na Musa, makona ta maiganaine na Musa tondũ makiumĩte nda-inĩ ĩmwe. No Ngai adressaga Musa ta ndungata yake, na ndungata, reke ngwĩre, ndungata njĩhokeku
nikenagia mumiathi. Onawe ni ukugia ritwa, ni ukugia na ritwa, ari na rithe witu ni ubatie kugia na ritwa wira-ini uria turaruta, na kigeranio kiria turorete thiini wakio gitikuma nja ya ibuku riri, na ni ngwenda uhituke kigeranio giki, ni ngwenda uhituke ari na rithe witu. No kigeranio ukuhituka thutha wa kwamba kwambararia Ngai, wambararie Ngai uyu, ugoce Ngai uyu, nigetha uhituke kigeranio kiria no hote kuringa mukuru uria, no nginya wambararie Jehova Jire, no mwira ni thengio, no thunguthie gitaruru kia ngatho, uthunguthie kiondo kia ngatho. Murigo gukua na gitaruru uguo, kona gitaruru nitakingigwa. Ngai witu ni Ngai, na kuri andu aria mamurirwo undu uyu, na kuri andu aria marathiririo mugambo-ini uyu, ni makaga ni mugambo wa Ngai tondu ndukoragwo wi witu ithuothe. No mundu uria waigua na ataukwo ni anyitaga. Ngai witu ni mwihokeku muno tondu gwi kigeranio kiria Ngai witu egutwikithia, tondu turorete gukinina semester imwe hihi kana semester igiri, nigetha tuingire kirathi kiu kingiri, ureciria ni kigeranio kiriku uguikio thiini wakio. Ureciria ni kigeranio kiriku ukuhitukira. No menyerera ndukagwe kigeranio kia Ngai, menyerera muno ndukagwe kigeranio kia Ngai. Ni ui ni wambite ugathika, ukahota gukira na ukagia na ihinda ria guthikiriria kiugo kia Ngai. Undu wa keri, ni wathikiire Ngai ukamwenda. Niwonaga uria ni kuri mwarimu wendagwo ni ciana, akendwo ni ciana, ti mwarimu ucio nangituika ni ekuhurwo transfer thukuru iyo, tigane ari marumaga ciana muno na magacihura na magacigirira igenyo muno, na maundu makarituha muno thukuru. Ukaigua ciana ni ciendete murutani ucio muno, nake murutani ucio akenda ciana. Ithuĩ murutani witu ri ni tumwendete na niwe Roho Mutheru na ni atwendete. Bwana asifiwe sana. Mwarimu witu ri wa kiugo kia Ngai ni Roho Mutheru na ni atuthomithitie. Uguo tutikugerio undu tutathomete, na tutikugerera njira-ini nditu, tukugerera njira-ini huthu. No wega ni kuhituka kigeranio kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mekugerio kigeranio gia kanua na ni mekuhituka, ndiri mundu gwathiriria kugwa. Ni kuri mekuhitukira kigeranio-ini kia irio cia nda na ni mekuhituka. Mwathani arogocwo. Ni kuri mekugererio kigeranio-ini kia mbeca to ciirwo na ni mekuhituka. Mwathani arogocwo. Ni ukugererio kigeranio-ini urorwo kana no urorie indo kwa Ngai nyeni, na ni ukuhituka tondu githomete. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndukareke andu aya magwe kigeranio kiria ukoretwo ukinjariria thiini wa ni undu wakio. Ona ni ndukareke ngwe kigeranio, ndungata ciaku ndukareke igwe kigeranio. Ni mukuhituka kigeranio o giothe. Riu tanjiragia atiriri, ungirumwo ri, ungiruma na uria warumanaga tene, ungirumwo uthii utungane na mundu akurume wega ohokwo ni nguo. Ithe ndigua meranaga ngukuruma ohokwo ni nguo, we ni ukunjitikia. Ungiruma na uria warumanaga tene, ungiorotana o ta uria worotanaga tene. Bwana asifiwe sana. Ungirumwo ri, ugererio kigeranio-ini gia kurumwo ri, ungirakara o ta uria warakaraga tene. Ngai witu ni mwihokeku.
Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarumirwo handũ haha Karioko, na ndarumirwo nĩ andũ marĩ pick-up-inĩ na ndereba, na akuĩte andũ erĩ haha mbere na agakua andũ atano na hau thutha. Angora ndũgamĩte betũrũ-inĩ ngĩkĩra maguta o hau Karioko cero ĩyo ĩ hau, thirikari yake garũrũkire ndirĩgĩte na kũu. Magĩũka magũthĩte ngari yakwa makĩhĩtũka, na no maguta nao moka gwĩkĩra, no gĩkuhĩrĩria ngari mũno gĩũka hĩtũkĩte. Ndereba agĩũkĩra mena arĩa marĩ na hau mbere, niĩ rĩ ndakĩrĩ ngari thĩiniĩ ngĩkiuma ngĩmarora. Makĩũrio nĩ mũndũ wa petrol station atĩrĩrĩ, andũ aya kamũhanaga atĩa? Ũrakora ngari ĩrũgamĩte hangĩmĩkĩra maguta, ona mũndũ wa petrol nĩ kũrũga arũgire, ũgacoka ũgoka ũkagĩa na hinya wa kũruma mwene ngari. Ndiaririe ona ndiacokirie ũndũ, na ngari ĩyo twamĩendirie ĩhana o ũguo. Tondũ kĩ arete tondũ nĩ njerũ, ndoimĩre arũme-inĩ ona ngari nĩ ikũrũragwo na ikarutwo itawa, nĩ ahĩtiarie ona ũrĩa tũkũmwĩka. Makĩruma na irumi njũru ngĩkira. Nĩndirikanaga yarĩ KBW ngari ĩyo, na karĩ kerũ. Makĩrumana mũno ngĩkira, na ndiahoire kwĩra Ngai ahe ngoro yakwa thayũ, ndiahoire kwĩra Ngai ahe matũ makwa thayũ, no gũkira ndakirire ngĩtheka na thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona haiya gĩthirĩ nĩ ahonokire, ndĩmũrute nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Makĩrumana mũno. Mũndũ wa petrol manager nĩwe woimire akĩmũria andũ, tũtikũmwenderia maguta, no mũkorirwo mwana grudge na mũndũ ũyũ. Ngĩũrio customer kuuga atĩa mathondeke ngari, ngĩmera aca, wacha wende kĩmathiĩ. Mũndũ ũmwe o hau gatagatĩ-inĩ ka andũ mũgwanja nĩguo oigire nĩ mwahĩtia, tondũ ngĩona mũndũrũme ũrarumwo ategũcokia. Niĩ nderirwo nĩ mami ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ mwahĩtia nĩ kũruma mũndũ ũyũ wa Ngai. Mũndũ ũcio agĩũka akĩnjĩra pastor ndekera, ngĩmwĩra nĩ ndakũrekera na ndirĩ na thĩna na wewe wahoya mũrekera, Ngai akũririkane. Ena tũgĩgĩkũra mũrekera wakĩ, tareke ngwĩre wĩcigo wĩikio nginya kanua no ũkire ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Kwĩ mĩarie kwaria matũ makaigua makararakwo, no tondũ wĩ mũrute na wĩ mũthomithie ũgakirĩrĩria. Niĩ ndiaririe, no nĩ nderire Ngai ririkana andũ aya, tondũ nĩ kwatakwo matakirwo nĩ ndaimono na matiremenya. Na tareke ngwĩre tũgĩikũrũka mathiaga o Thika Road, no tũgĩkinya haha Utari, niĩ ndimenyaga ngari ĩyo kĩrĩa yekire. Yaharaganĩte bara, mũrumani, andũ ana matiarĩ ho. Ũrĩa wokire kũhoya mũrekera akĩrũgama hau, akĩnyona ngĩhĩtũka akĩnjĩra rũgama. Niĩ hoera honoke, tondũ nĩmenyire wĩ mũndũ wa Ngai. Andũ aya nĩ gĩkuũ gĩkũmetetaga. Nĩ ihinda rĩa gweterera ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria. Ndigũkiuga nĩ ndagĩtũmire magagĩkua kana magagĩka atĩa, no kĩrĩkĩrĩro kĩao kĩarĩ kĩũru. Kĩrĩkĩrĩro kĩao kĩarĩ kĩũru.
tondu kai marikagirira na irumi marikiriirie na niĩ na irumi no niĩ ngĩkirĩra. Mwathani arogocwo. Accident yekirwo kwa ndagĩka, within ndagĩka 5 hatiarĩ arũme 5. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũrorete kũingĩra kĩgeranio-inĩ. Nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ, tondu nĩ ũthomete na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai ũragĩtua kĩ? Nĩ ũĩ ũyũ ti ũmakanika tũrathomera, no nĩ ũmakanika wa gũgatũma tũtũranie na Ngai. Ũyũ rĩ ti ũtheremara tũrathomera, no nĩ ũtheremara wa gũgatũma twĩhokeke tũkona Jesu. Mwathani arogocwo. Ũyũ rĩ ti ũndagĩtarĩ, no nĩ ũndagĩtarĩ ũngĩthondeka ngoro na meciria na mĩĩrĩ ĩtigane na waganu. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũhũgũka waganu-inĩ, tondu gũka kwa Mwathani nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Ũguo no nyende ariũ na ithe witũ o mũndũ ahĩtũke kĩgeranio, ona niĩ njigue na ahĩtũke kĩgeranio, mũtumia wakwa igue na ahĩtũke kĩgeranio, tondu inyuĩ mwĩ ndungata cia Ngai. Na haha tũkoragwo, reke ndĩmwĩre, Ngai aranguũrĩirie nĩ keheri-inĩ, atĩ nĩ keheri-inĩ tũtwaragwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, ona arĩ repeat ĩkoragwo arĩ keheri watwarwo. Ũthikĩrĩrie ũigue rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na waigua ũtaũkagwo, ona arĩ repeat ũtaũkagwo nĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũtataũkĩtwo hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo nĩwe ũkoragwo gĩkindĩrĩrwo ũhoro. Ũguo no tũgĩe na kanya na kamweke ũgakwambararia tu Ngai, ũgakwĩra tu Ngai nĩ thengio, ũcokerie Ngai ngatho, tondu kwĩ maũndũ ũiguĩte ũkamamenya na ũkamataũkwo. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Andũ aingĩ mendaga gũcokeria Ngai ngatho tondu nĩ marathimwo na mawĩra, tondu nĩ marathimwo na ngari, tondu nĩ marathimwo na mĩgũnda, tondu nĩ marathimwo na nyũmba. We ta cokeria Ngai ngatho nĩ tondu wa ũndũ ũngĩ tofauti. Ũrĩkũ? Kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtaũkwo, kũigua kiugo kĩa Ngai na gũkĩmenya na gũkĩnyita, na rĩrĩ Ngai gũgũkindĩria kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ingĩ twambanĩrĩirie nao magarũrũkire, nĩ kũrĩ ingĩ matakindĩririe ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ ingĩ matakirĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. No nĩ ihinda rĩaku ũmenye ni ndakirĩrĩria rĩ, abotige kũrora indo iria cigũthira, tondu andũ aingĩ mahiũhaga kũrora ngari ndĩna cigana, nyũmba ndĩna cigana. Kuma njuke kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonete Mwathani, nĩ ndĩrahotire kũrĩha mũgũnda, nĩ ndĩrahotire gwaka nyũmba, nĩ ndĩrahotire gũthomithia ciana irarĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrahotire gwakĩra mami witũ nyũmba. Tamba ũtigane na indo icio. Nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Ũcio nĩguo ndĩraria ũhoro waguo. Ta ikara thĩ wĩte mũcemanio. Nĩ ũhotete gwĩthomera kiugo? Nĩ ũhotete gũtaũkwo nĩ kiugo? Nĩ ũhotete kũmenya Ngai ũrĩa endaga? Nĩ ũtwaranĩte na Ngai? Wĩna igongona iritũ mũno ũbatiĩ nĩ kũruta rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Arĩa angĩ magĩcokia ngatho nĩ ngari, we ũracokia ngatho nĩ Ngai ũrĩa arekete ũmũmenye na ũmũtaũkwo, ũrĩa atũmĩte ũhĩge. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ, no nĩ mũndũ ũrĩa ũtaũkagwo nĩ maũndũ maya nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho. Ũtarĩ thĩinĩ wa roho ũkũigua no kĩhunjio gĩa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ngatho iracokio nĩkĩ? Hena kĩgeranio kĩ mbere, ariũ na ithe witũ, na tondu kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩa andũ a Ngai,
na nigigugukora na nigikungora. Twacokeria Ngai witũ ngatho. Ngai amũkĩre magongona maitũ ma ngatho, wĩtĩkie na ũigue, no ũkũhĩtũka kĩgeranio. No ũkũhĩtũka kĩgeranio. Mwathani arogocwo mũno. Rĩngĩ nĩ thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ona rĩngĩ ngaigua no ngera Ngai nĩ thengio. Na ngera Ngai ndũkanareke njigue njage kwaria. Ndũkanareke nyone ngire na ũhoro. Ndũkanandũme njage gũkinyia riboti. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkenia andũ, ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkenia gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na Waithĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenia Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atwendete, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo wĩcokanĩrĩrie. Nĩ njũĩ ingĩkwĩra mwĩcokanĩrĩrie. Ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa niĩ ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonete Ngai, tondũ nyũmba ya baba nĩ yarĩkire. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndikwenda ng'ano cia indo cia gũthira, no ndĩrenda kũigua rũgano rwa atĩ nĩmenyete Ngai, ndĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkanjũhĩgia, ngamenya thĩ ĩno ndiĩtũũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaũkĩtwo na Ngai ũrĩrĩirwo nĩ Roho Mũtheru. Rĩu ndicũngaga ngĩthoma kiugo kĩa Ngai, na rĩu no hote kũrũgama mbere ya andũ atatũ na ndĩmarĩrie kiugo kĩa Ngai. Rĩu no hote gũthoma kiugo. Ta he mũtumia ũmwe wandutĩire ũira ngĩrĩra maithori, akĩnjĩra niĩ gwakwa, ciana ciakwa, ena anake erĩ na airĩtu erĩ, gũtirĩ mũndũ woĩ gũthoma Bibilia. Niĩ ndathire ngĩgũra Bibilia twambia gũthoma. Niĩ ona ndioĩ hingũragio nakũ kana nakũ, tondũ na gwitũ tũtireretwo na kanitha. Aciari akwa matiarĩ a kanitha, aciari a mũthuri matiarĩ a kanitha. Akĩnjĩra mbanagĩrĩria nani mahoinĩ ma rũcinĩ, ma hwainĩ. Ũhoro ũcio ũgĩũka ũkĩmũingĩraga. Rĩu ona nĩ kũmũkiria ndĩmũkiragia, ngama ndũkĩaririe mũno na mathaa nĩ mathire. Akanjĩra ndamenyaga ũhoro ũcio woimire nakũ. Nĩ ahotaga gũcokanĩrĩria. Akĩnjĩra no ndihotaga kũhunjĩria neighbor. Kiugo kĩu kĩarĩ kĩritũ mũno. Ono ndihotaga kũhunjĩria neighbor. Nĩ hunjagĩria mũthuri wakwa o mũthenya, na ciana ciakwa igĩrĩ cianake na ciana ciakwa igĩrĩ cia airĩtu. Ũguo nao rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ciana ciakwa nĩ imenyete kũhoya. Mũthuri wakwa nĩ etĩkĩtie kwĩ Ngai, atĩ netĩkirie kwĩ Ngai nani, tondũ niĩ ndianyotokaga mĩcuba ĩrĩ. Agĩtĩkia kwĩ Ngai. Ũhoro ũcio ũkĩngenia mũno. Wonete mũthuri ũrarutĩra mũtumia wake ũira, mũtumia ũrarutĩra mũthuri wake ũira, mũtumia ũraheana ũira wa ciana atĩ Ngai nĩ ahonokanĩtie. Anjĩrire Bishop, ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũtarĩ, gũtirĩ ngari mũthemba tũtarĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩtiarĩ thĩinĩ witũ, na ndiũĩ indo icio twahetwo atĩa. Ndiũĩ. Ciana citũ gũtirĩ ngari matangĩtwarithia. Maũndũ macio mothe mũndũ aroraga akona nĩ mega twarĩ namo, no tũtiarĩ na kiugo kĩa Ngai. Ngari twĩna cia milioni 10, nyũmba twĩna cia milioni 100. No kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo kĩonekaga ta kĩ raithi mũno, na kĩo kĩ goro mũno, tũtiarĩ. Nĩ ũtũmĩte kĩingĩre na kĩnyite. Ngĩũria Ngai ti-itherũ, kaĩ ũhonokia kĩrĩ ũrĩkũ ngĩgithĩ ti ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra akĩruta ũira ũcio ngĩmaka. Ndiecirĩtie level yake,
na uria atariĩ na uria hana na ngari marathi nacio na ciana ciao atĩ gũtingĩkorwo kwĩna Bible teno gũtirĩ kwao na ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri, atĩ nokire kũmĩgũra na tukutuku kũrĩa njatha-inĩ Kawangware tondũ endaga gũka na ngari ciake gũtuĩka atĩ mũndũ ũyũ arũgamia ngari ĩno oke agũre Bible, oke agĩre ndarĩ mĩaka yake yothe ndarĩ ona Bible aramĩoneire gwake agũra. Mwathani arogocwo. Waigua wĩra ta ũcio ũkera Ngai nĩ thengio Mwathani, tondũ nyũmba atĩ nginya mũthuri wake agĩcenjia, maũndũ mao magĩcenjia, makĩroka wĩra-inĩ wao nĩ kũnyitana moko makahoya, nĩ mamenyire kwĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩraria, ũndũ ũcio wa kũmenya kwĩ Ngai nĩguo ũrendwo ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wa kũmenya kwĩ Ngai nĩguo ũrendwo wĩre Ngai nĩ thengio. Kĩgeranio kĩrĩa kĩngĩ kĩroka Ngai nĩ egũkũhĩtũkia na nĩ egũtũma ũhĩtũke na nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndiamenyete atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ Bible kwao mũciĩ, ndamenyire na mũtumia ũcio. Rĩu ngakĩra Ngai nĩ thengio tondũ no atũmire menye mũndũ no akorwo na makari, mũndũ no akorwo na manyũmba no ndarĩ Bible. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ Ngai arathimaga ũrĩa ekwenda na agakenia ũrĩa ekwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aheaga ũrĩa ekwenda na akoima ũrĩa ekwenda. Rĩu we wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũngĩ nĩ arutire wĩra akĩnjĩra nĩ arĩ na ũimbo haha ũguo na waturĩra mũno na thĩinĩ, eciragia hihi tarĩ na mũrimũ ũrĩa mũndũ agĩciragia wa cancer nakĩ. Na rĩrĩa athire akĩrorwo akĩrwo mama no ũhũrirwo mbica kĩoneke nĩkĩ kĩu gĩ thĩinĩ. Na rĩrĩa athire akĩhũrwo mbica gũgĩkorwo ngothi yake na thĩinĩ nĩ nyimbu na no ahũrirwo mbica, no athĩnjirwo anga maĩ macio matũrwo anga mekwo atĩ. Athiĩ kwĩ mũtungatĩri wake akĩmahe na mũrimũ ta ũcio rĩ, mũrimũ ta ũcio ndũhonagwo, no reke tũhoe Ngai akũhonie. Akĩũria mũhunjia atĩ wanjĩra atĩ mũrimũ ta ũcio ndũhonagwo. We aranjĩrire athikĩrĩirie Reverend Lecho, nake Reverend Lecho akiuga atĩrĩ gũtirĩ mũrimũ Ngai atahonagia na gũtirĩ kĩama Ngai ataringaga. Bwana asifiwe sana. Akĩndarĩria kĩhunjio kĩu ũrĩa gĩathiĩte na agĩthikĩrĩria ihoya rĩa Reverend Lecho. Aranjĩraga o ira nĩ ira kana iyo mũthenya ũmwe we kiumia gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩigua atĩ mũndũ ũyũ rĩ wa Ngai rĩ kwĩ hĩndĩ arĩ mũrwaru Ngai akĩmũhonia. Ũguo nĩ Ngai aracokeria ngatho atĩ mĩrimũ ĩrĩa arwarĩte rĩ nĩ aremete mandagĩtarĩ. Na pastor wakwa aranjĩra atĩ mũrimũ ũngĩ rĩ ndũngĩhona, na mwĩrĩte atĩrĩ ndũngĩhona na rĩu rĩ nĩ ndaigua tha. Na tondũ ndona mbara mĩgũnda-inĩ yaku ũkuĩte, ndona mbara nyũmba-inĩ yaku ũkuĩte, gaĩra kanitha handũ. Agĩũka ndekũnjĩra ũndũ, akĩnjĩra ngwendaga kuona Reverend Lecho. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa tondũ ndarĩ kuo nĩ niĩ ndĩ kuo. Akĩnjĩra githĩ we tiwe bishop niĩ rĩ ndĩna thĩna, na thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ andũ aitũ rĩ na mũtungatĩri rĩ moigĩte ndũngĩthira na ndingĩhona. Na nĩ ndĩrakorirwo ndeta Safĩ atũranie mũgũnda maita matatũ, wa kanitha na wa pastor witũ
na wa ciana ciakwa ndige ndegaya tondu mundu wa Ngai ni kwigaya. Ngimwira we utakire murwaru handu akijira ndi murwaru tondu mbica nĩ ici agĩkĩndutĩra mbica ũira ũngĩ ũkoragwo wĩ wa gwaka kanitha kĩngĩ kiuge ĩno nĩyo mbica tondu ĩno nĩyo mbica na ũrĩa ĩroiga nĩ atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ nĩ wakwa na ndĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra wa mbere ndũkagae mũgũnda na ndũkahe mũtungatĩri ũcio mũgũnda waku nĩ wa ciana ciaku. Onakorwo nĩ ũkũgaya rĩ, gaĩra ciana. Mũtungatĩri nĩ athiĩ nake akagaĩrwo nĩ nyina. Nĩguo ndamwĩrire akĩnjũria atĩ kamũtendaine, gatungatĩri mũtendaine. Ngĩmwĩra twendaine mũno no nĩ arĩa tũrĩ roho ũmwe. Haiya urume my pastor ngĩmwĩra ti kũmũruma tathiĩ mũrie kana nyina nĩ arĩ na mũgũnda. Nĩtareke ngwĩre maandĩko nĩ magirĩtie kuga atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mũkĩgu mũno kwĩra mũrũ wa thoguo kana mũrũ wa nyũkwa we wĩ mũkĩgu mũno. Maandĩko nĩ magirĩtie. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩkĩra mũtungatĩri we mamu wanyu e muoyo? Ĩ muoyo. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ athiĩ akũgaĩre mũgũnda arĩ we. No nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Bwana asifiwe. Nĩ mbara kana ti mbara? Githĩ ti mbara? Kũu nĩkuo ũronire ũthiĩ? Gĩthiĩ kuo. Ngĩmwĩra no kiuma kũmwĩra rĩ ũcoke thibitarĩ ũthiĩ ũhũrwo mbica rĩngĩ ndũrĩ mũrwaru. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩikagio ya gũkũguoyohia. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ũikagĩrio ya gũkũgucĩrĩria kĩgongona-inĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ kĩaruta wĩra wathĩkĩre kĩgongona no tuĩke ngombo ya kĩgongona. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa anabii a Mathara marutaga. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ akĩigua na hatiratura ona hihinya. Akĩigua na hatiratura. Athiĩ ahũrwo mbica agĩkorwo na hatirĩ kĩndũ. Ona kĩrĩa kĩronanagia mbica-inĩ hatirĩ. Akiurio nũ wakũhũrĩte mbica ĩno? Ndagĩtarĩ akĩũria ũyũ wakũhũrĩte mbica ĩno akĩrĩ mũgũrũki. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩaku. Akĩrora ona rĩtiarĩ rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndohokire. Nĩwona kuohoka kũu nĩkuo kũratũma wĩrwo ũgĩe na ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria, ũgĩe na ihinda rĩa gwĩtaũkwo, ũcokerie Ngai ngatho. Tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ mbere ũgũka kũringana na kiugo. Jesũ atakĩgeririo nĩ Saitani na ũndũ ũngĩ, amũgeririe na maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mũtumia ũcio nangĩhũra thimũ anjĩraga niĩ ndĩ na maitũ, ngamũria wĩ na nyoko nĩ sawa. Nĩagĩgũteithie. Nĩ wega kũũhĩga. Ũngĩkorwo nĩ ũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo nĩ gĩkũhete ũmenyo, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndendiri mũgũnda ndagaire, ciana cirĩ na mũgũnda ndakuire, na ndarakua atĩ ona ndarũthĩrĩria rĩ gĩkuona gĩtirĩ hakuhĩ na mũrango wa gwake. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu nĩ hakuo kĩmenye no menye ũrĩa ũkwĩra Ngai. Nĩ atĩ ũyũ ũmenyete, nĩ atĩ ũyũ ũthomete ũkamenya. Nĩ thomete ngagataũkwo ngohĩga. Ũndũ ũcio ĩra Ngai nĩ thengi tondũ nĩ ũrekete menye. Just only that.
no gĩe no horo wa gũcokeria Ngai ngatho tondu kĩgeranio kĩrĩa gĩgũka nĩ gĩgũkorwo gĩkĩritaritũ no nĩ tondu wa hinya wa Roho Mũtheru nĩ egũtũhũthĩria na nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Ira nĩndandĩkĩirwo message nyingĩ mũno cia kũririkanio ũrĩa ndoigire kĩgongona nĩ kĩagarũrwo na nĩ kĩagarũrũka na nĩ gĩatuĩka irima rĩa kĩng'eero, na ndĩratũmĩrwo gakiripu kau. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngiuga ũrogi wothe wĩ kanitha-inĩ, ũragani wothe wĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhinyanĩrĩria wothe wĩ kanitha-inĩ. Arogi arĩa hiũ mũno me kanitha-inĩ, oragani arĩa hiũ mũno me kanitha-inĩ. Na tondũ nĩ kĩgongona gĩkĩenjirwo irima rĩa gwĩkĩra thakame na ndĩraihũra ciana igũkĩaga kũragwo nĩkĩ? Athuri megũkĩaga kũragwo nĩkĩ? Atumia megũkĩaga kũragwo nĩkĩ? No tondũ kwĩ Ngai ndatigithĩirie kũguũria, ona kũngĩ gũkũguũrio Mugembu. Amen. Mũriuga nginya gũkũ, nginya haha mũgũikara mwathamĩtie kanua nginya haha o inyuĩ na gũtirĩ kũndũ mũthiĩte, mũrĩ o haha. Mwene wĩra nĩ ambĩrĩirie wĩra. Na andũ arĩa marĩa mwena wake nĩ kĩgeranio mekũingĩra thĩinĩ wakĩo, na kĩgeranio kĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ wakĩo nĩ tũhĩtũkĩte na nĩ tũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ ũgeragio na ũndũ ũrĩa ũthomete, ũgeragio na ũndũ ũrĩa ũiguĩte, ũgeragio na ũndũ ũrĩa ũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na ndũgetĩkĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ kũhĩtithia mũndũ ona ũmwe njĩra. Na arĩa twanahĩtithia Ngai tondũ twanatungata ta andũ, arĩa twanahĩtithia tũkĩmenyaga na angĩ tũtekũmenya, Ngai ũndekere. Arĩa ndanahĩtithia njĩra-inĩ ya muoyo ngĩmenyaga na itekũmenya, Ngai ũndekere. O nawe arĩa wanahĩtithia njĩra, Ngai akũrekere. No kuma thutha ũyũ nĩ tũkuohwo nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio, no rĩu tũmenyete nĩ gwathwo tũrathwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu tũmenyete nĩ gwathwo tũrathwo, na ithuĩ rĩu tũrathwo, rekei twathĩke. Tondũ ningĩ gwathwo waga gwathĩka nĩ ũgwati ũngĩ, tondũ wathĩki naguo ũkĩrĩte magongona. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai ũyũ arotũririkana mũno. Ngai arokũhe wendo wa kũmwambararia, wa kũmũgoca, wa kũmwĩra nĩ thengio, wa kũruta magongona ma ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ atuohorete. Isiraeli meyoneire magegania ma Mwathani makĩruta igongona. Wakorwo nĩ wĩyoneire magegania ma Ngai, wĩharĩrĩrie na igongona rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ no weterere ndĩwarie hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo wathirĩra haha atĩ ũigue wega. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩ woro-inĩ kana ũtarĩ woro-inĩ na nĩ ũranjigua, he harĩa Ngai akũrutĩte, he harĩa Ngai akũgeretie. Gĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai, gĩa na ihinda rĩa kũnenehia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 26 na ũnjĩre tũkinyĩte raini ya kaigana, nĩgetha rĩrĩ
tuthii na mbere gũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime. Na nĩndona andũ mandĩka maũndũ na angĩ manjĩra ũndũ ũcio mararĩ naguo, na nĩguo andũ akwa matihenanagia. Ongo kũrĩ andũ ehokeku nĩ inyuĩ. Bishop ndĩrarĩ na ũndũ ũcio. Bishop ũndũ ũcio nĩndĩrawonete na ngona nĩ mbatie nĩ gũcokeria Ngai ngatho, ngona nĩ mbatie nĩ kũruta igongona rĩa ruo rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa kũnyonera Agnes Kimani akĩmwĩre wĩra wake nĩ wambĩrĩria, guo ndagacerithĩrie wĩra. Tondũ kĩoneki kĩu ndamũtũmĩra nĩ gĩake. Na nĩ wega tondũ ĩkoragwo arĩ confirmation ya Ngai maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai. Ũguo mũhũthagĩrwo nĩ Ngai mũtigethahie na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai, na mũtikage kũruta magongona ma gũcokia ngatho. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ũgwe, ndũgetĩkĩre. Ihenya nĩ rĩega, nĩ rĩteithagia. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 26 na nĩ tũrarĩkĩrĩirie harĩa wega kamũraini ga 9, rĩu tũraingĩra kamũraini-inĩ ga 10. No tareke ngũririkanie kamũraini ga 9 ũrĩa tũrathomete. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Shilo, ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru rĩagĩa andũ marĩtũũrĩte? Nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka, Bwana asifiwe sana, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Shilo, ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru rĩagĩa andũ marĩtũũrĩte, nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia. Ithe tiho tũrathomete kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Okĩrĩirwo arĩ thĩinĩ wa kĩgongona, no aragia maũndũ marĩa Ngai amwathĩte, aragia maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Aragia maũndũ marĩa Ngai witũ amũtũmĩte. Gũtirĩ ũndũ aragia wake. Na ongorwo he maũndũ marũagwo namo, nĩ maũndũ marĩa Ngai aneanĩte makinyĩre andũ. Na ndakwĩrire ũngĩigua ngĩ-insist ũndũ rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, jihadhari sana, ũkoragwo arĩ mũgambo wa Ngai. Na ndikũnoga nĩ kũwaria kana kũuga. Ndikũnoga nĩ kũringĩrĩria, nĩ gũthinyĩrĩria ũhoro ũyũ nginya ũkũingĩra na ũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Nawe ndũkae kũnoga nĩ gũthikĩrĩria, tondũ mũgambo wa Ngai werũhagia maũndũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ira nĩndĩrahũrĩirwo nĩ andũ thimũ, nĩ andũ maigana ũna, na no andũ mena gatũ handũ maranjĩra Bishop nĩ tũgũthikĩrĩirie mũno na nĩ tũtwaranaga nawe mũno, no nĩ tũmakĩte. Tamaka, mũndũ agĩkwĩra tũrathimaga, tũrore kana maũndũ marĩa waragia, tũretagĩrĩra manine thikũ 90, tũretagĩrĩra manine thikũ 60, tũretagĩrĩra manine mwaka, no tũrakora marateng'era.
ta kanyamu karia gakonja gauthi uguo ni cigo iria marahũthĩrire ndiũ getagwo atĩ nĩ karariganĩra sarahani nĩ harĩ kanyamu karia gateng'eraga gakonja gauthi andũ arĩa matumaga nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Marajĩra nĩ tũgũgũka gũgũcaria na tũkoragwo tũhana ona nona no tũtirĩ na ũru, tũgoka tu ũtũtare maũndũ ma kĩroho tondũ ithuĩ tũrĩ ahonoku. Na wathikĩrĩria ũkaigua ngoro icio nĩ theru. Na tareke ngwĩre nĩ mathiaga ũtukũ ta Nikodemu, ukoragwo ari urutani ũngĩthoma ũhoro wa Johana 3 wĩcirie ũhoro wa Nicodemus te niĩ ndĩ mũndũ wathanaga ndera ũmwe ũkanĩokaga ĩgetagwo Bobin. One ũguo mwathani arogocwo ta njĩra ũraria kiugo gĩkaikio gĩcungi-inĩ andũ magũthime andũ magũtege. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ wacia gũtegi no maroiga na nĩma oigire ũndũ mũna nĩ gwĩkĩka ũndũ mũna, aririe ũndũ mũna nĩ twawona. Ũmwe aranjũririe atĩrĩrĩ, tũrakĩenda Ngai ũngĩ ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ tũrenda? Ũmwe aranjĩra niĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩnene, nĩ kaba gĩthire na gĩthenge ngona Ngai, ona nĩ nderete. Nĩguo aranjĩrire na nĩ thomithĩtie ngarikia ni gũtungatĩra Ngai. Kiugo kĩrĩa arahũthĩrire ndigũthiĩ Nigeria gwetha Ngai cia Nigeria, ndigũthiĩ bũrũri mũna gwetha Ngai ciaku. Gwitũ kwĩna Ngai, bũrũri witũ wĩna Ngai na wĩna andũ metigĩrĩte Ngai. Ndiroiga haiya ona niĩ ndakwĩra atĩrĩ bũrũri witũ nĩ wamakia tondũ wĩna andũ aigua Ngai, wĩna andũ marathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nawe kũigua na gwathĩka na ũkenda kũmathia Ngai ũyũ rĩ, ithe to kĩama. Ona nowe ũrarehirie ũhoro wa Nikodemu aranjĩra niĩ ndigũka kũrĩ we ũtukũ ta Nikodemu, ngũka mũthenya barigici no ngagĩũka rĩrĩa gũtarĩ andũ, ngoka gũtarĩ andũ ndamagĩũke. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai na twĩhoke mũrĩithi mwega. Jeremia akĩũnganĩrwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu wĩra-inĩ wake, arĩ wabici-inĩ yake. Waigua Mathayo nĩ akorirwo agĩthoma watho wa igongona akĩrengwo mũtwe, agĩthecũrwo mũtwe, akĩbecũrwo mũtwe wabici-inĩ yake. Ti kuga ndũgũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa wabici ĩyo rĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩũnganĩra Jeremia othe kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, kana ĩyo tiyo yarĩ wabici ya Jeremia. Gĩkĩ akĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ingĩũnganĩrwo nĩ arebi haha kana nĩ andũ ũru haha kana nĩ andũ ageri ngero, githĩ matiakĩngora wabici-inĩ yakwa, ũngĩũrĩra kũ kũngĩ? Makĩmwĩra nĩ ũraria maũndũ maingĩ mũno ma itũũra rĩrĩ gũkĩra ihoru, na rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩamerire tondũ ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gake nĩ Ngai. Tareke ngĩmwĩre ingĩmũhe maũndũ makwa inyuĩ tũngĩtinda haha tũgĩtheka, ona woro ĩno ĩngĩihũraga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maũndũ ma mũndũ tondũ andũ nĩ mendete kũigua njukũ, andũ nĩ mendete kũigua, arabu agĩthiĩ atĩa agĩkũgũtha rũhĩ. Nĩ wagĩkĩ andũ mendaga maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, no nĩ maandĩko marahinga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria andũ magakoragwo makĩenda kũigua maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, Jeremia akĩũnganĩrwo nĩ athuri, nĩ atumia, nĩ anake, nĩ airĩtu na ciana nyinyi, na mekũmũnganĩra kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Makamwĩra nĩ warĩtie maũndũ maingĩ mũno ma kũguoyohia andũ.
ona he handu ndamuthomeire thiini wa Jeremia nginya he tutumia twa itura tuonganire tukira Jeremia ithuĩ tutigwathĩkĩra Ngai ũcio waku, ithuĩ tuhoyaga mĩhianano, nĩ watugia mũno tondu mathia kuruta magongona mao gũkũ Ngai akaguũrĩria Jeremia akaharagania torĩa Ngai anguũrĩirie ũhoro wa kĩgongona gĩa Kawangware, ũhoro wa kĩgongona kĩa 44. Rĩu tondu andũ acio no mathikagithia matiaigua Ngai nĩ amonete na Ngai ndahithaga ndundu. Niĩ ngorwo harĩ ũndũ ũtũmaga ngoce Ngai wakwa na ũngĩtũma ndute igongona inene na iritũ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ Ngai kwaga kũhitha ndundu. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ twaritũhagĩrwo nĩ rũgendo mũno twĩna Reverend Lecho, ngamwĩra ũgũthiĩ ũkore ũndũ mũna na mũna na mũna, no kwĩrwo ũna nona nona, ona tiga njũĩ wega angĩigaga ndĩ thiritũ-inĩ ya arĩa mamũkagĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai, ona tiga oĩ ngomete nyũmba ĩrĩa akomete angĩiga ĩhĩ we no ngwatũnganaga na andũ aya magakũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu Ngai aragia atekũhitha andũ ake ndundu na aguũragia atekũhitha andũ ake ndundu tondu nĩ amendete. We ũkĩruta magongona maku ma nduma makuoha igongona cia Ngai wohaga wĩhithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Mbarutaga wĩra nduma-inĩ ũkonio ũcio nĩ ng'ani arekona nona, ona ũngĩmwĩra angĩhũra mwenzake. Ngai witũ nĩ arĩ tha na ũndũ ũcio wanatũma andũ na mende gũkanĩrĩra. Ona Kiambu ĩno ndanathiĩ handũ ngakora andũ mũkawa-inĩ na nĩ wĩra wa Ngai mararĩrĩra, ngama nĩ mũkire kĩnyua igatubia, ĩhĩ we nĩwe ũmwĩtire, ĩhĩ we nĩwe mwĩndũgũ, ĩhĩ we nĩwe ũmwĩrire. Andũ acio matingĩaga gũkũnganĩra, no nginya makũnganĩre. Nĩ thengio Thiong'o, Bwana asifiwe sana. No nginya makũnganĩre moige we nĩwe ũmwĩrire. Tau rũgendo ruma rwa gũceria igongona-inĩ ngũniũng'ania na ng'ania nĩ atungatĩri marũgamĩte ona nona ũcio arũgamĩte ona ũyũ ũngĩgĩtigĩra. Jeremia ndangĩagire kũnganĩrwo nĩ andũ aya tondu Ngai witũ ndamũhithaga ndundu. Na rekei tũrũgame wega-inĩ wa Ngai to Ngai ndagatũhitha ndundu. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo haha haitũ Gathanjĩ mũgũnda witũ nĩ wathikwo tũindo. Ngĩra Reverend Lecho rĩu nĩ tumagare gũthiĩ rĩ twakorire hĩndĩ mũndũ ũcio ararĩkia magongona make na tũkĩmuoya video o hau mũgũnda-inĩ ũcio witũ. Warĩkia rĩ ũinũke ũngĩka atĩa to Ngai nĩ akũguũrĩirie. Ũcio mũndũrũme athire ihenya ena iburi agĩtua atĩ nĩ kũgũrũka na hĩndĩ ĩyo magongona-inĩ. Ngai ndarĩ ahitha andũ ake ndundu, kĩu nĩ kiugo gĩake. Na angĩkorwo ndĩ mũndũ wa Ngai ndibatiĩ kũhithwo ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa mabũrũri marĩa Ngai arĩtie ũhoro wamo nĩ tha ndĩraigua, no ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua, ũkeima, ũgathaithanĩrĩra. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru. Gacui karĩa ge gaku, gacui karĩa ge gaku gagakuua ũgakahitha nguruwe-inĩ ya mathagu tondũ ũgwati nĩ gũkoroka. Nĩ kũrĩ andũ megũtharwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa magongona ma ngatho, tondu ũru ũtũtungĩirie ta matu. Rĩu rĩ mũgũkĩenda ndĩmwĩre nĩ mũgũtũmĩrwo mana ariũ na ithe witũ nĩgetha mũtikae kũnjũnganĩra ta ũrĩa monganĩire Jeremia. Githĩ ti ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arenda? Mũndũ wa kũigua kaigua, wa gũkararia gakararia, wa gwĩtĩkia getĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ
Musa anekerirwo ndũmĩrĩri hũthũ mũno, andũ makĩaga kũmĩtaũkwo. Musa thirĩre andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona, mathire butiki kũgũra nguo, na angĩ magĩthiĩ kũgũra bathi cia makara, tondũ andũ matitaũkagwo ũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa kũigua ya kũhĩa mũĩ kũigaga atĩ nĩ hĩaga na mambere, na ndiyo yarĩ ndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai witũ arenda, na kwaria mũgambo wa Ngai, na kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, ũkinyie ndũmĩrĩri kaba ũgakorererwo kanitha ta Jeremia, tondũ no gũgũkũ gũtigũtũra gũtarĩ guoko. Ariũ na arĩ witũ, kĩgeranio kĩnjĩra na kĩambagĩrĩra kĩgongona, no Ngai nĩ ahotanĩte. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ twĩhokeka magongona-inĩ maya Ngai athana na athanĩte. Hallelujah. Ũrũrĩa tũtungĩirie ta ma-state-inĩ, mabũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, Ngai agoka agatũhĩtũkia kahora. Na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, ngũkũ ndĩriganagĩrwo nĩ tũcui twayo hĩndĩ ya ũgwati yoka. Ĩtũhithaga nguruwe-inĩ ya mathagu. Mwathani arogocwo. Ĩtũhithaga nguruwe-inĩ ya mathagu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo makĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na makĩmũthitanga na thitango ĩno. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova? Nĩkĩ kĩratũma mahe ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndanacirithĩrio, ndanorio, no ngagĩcokia? Wakĩmahithũrĩria hitho ciothe rĩ, kũrenda tũrĩe kũ? Nĩ tũgũkĩrĩa kwanyu. We ũgakira no kamenya. Haya. Ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Shilo, ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru rĩage andũ marĩtũũrĩte. Rĩkaga andũ atĩa marĩtũũrĩte? Jeremia waigua wĩ ũhoro. Rĩkaga andũ marĩtũũrĩte atĩa? Ai, mbara ingĩoneka atĩa mabũrũri marĩa mogeni, mabũrũri matongu, mbara ingĩoneka atĩa? Ũru ũngĩrekererio kuo atĩa? Manyũmba macio makĩrĩ maraihu, maratuo tĩri. Mũthenya barigici, tũcui tũgĩcũthĩrĩrio guo nguruwe-inĩ ya mathagu, mũgũikara ũguo mũcũthĩrĩirie. Ũyũ Ngai ndaracindana nake. Ai, matũũra maya no mahutĩke kweri? Ramisi rĩ, barabara ici cia Rami rĩ, ikĩrĩ njake wega na igakĩranio cuma wega. Gĩthingithia kĩngĩũka rĩ, kĩgũthe batha gatagatĩ rĩ, bara ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka, tondũ nĩ twĩkĩrĩte yathi. Nyũmba ici itingĩgwa tondũ nĩ ciĩkĩrĩtwo wathi. Ĩtagwo wathi waya, nĩ njake wega. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũinainia mĩciĩ ĩno. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũinainia bũrũri ũyũ. Mũkĩrĩ ogĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Mũkĩrĩ ogĩ atĩ itũũra rĩrĩ rĩkire ihooru na rĩage andũ a kũrĩtũũra. Andũ maiguage kũrĩa rĩ, ĩrĩa yarĩ state ya California, ĩrĩa yarĩ Dallas, yetagwo Dallas, kũrĩa gwetagwo Seattle, kũrĩa no ũrĩa wĩ wa Ngai ũkũhithwo haha ithagu-inĩ igũrũ rĩũmbũke nawe. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩramũhe ũhoro wake, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai wĩ hinya gũkĩra cuma icio ciakĩte bara ikĩranĩtie. Ngai wĩ hinya gũkĩra mĩthingi ĩyo ya nyũmba yakĩtwo. Tarĩu ndĩreririe andũ a Kĩambu marahũke tũhoe, tondũ nyũmba imwe ironeka mĩatũka, nyũmba cikarĩte mĩaka 10 nĩ mahũra. Nĩ Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ kiumia gĩkĩ nĩ njarĩtie na landlord maigana ũna.
njũĩ ngamera andũ arahũkai tondũ indo ici nĩ gũthingithio irathingithio nĩ Ngai tondũ nĩcio imurutĩte wega-inĩ wa Ngai kamũtwara magongona-inĩ mohoyo wa mĩhianano. Gĩkĩ kĩratũma wage kwambararia Ngai rĩ, Ngai agoka agagĩkĩra mwatũka kahora yarorwo gũtironeka thĩna nĩkĩ. Ona mainjinia marĩ mahonoku, cuma ciarĩ quality, thimiti warĩ mwega, kawariganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkũmakio na kaũndũ kanene, tareke ngwĩre no ta thimũ ĩno yakwa ĩkagwo ĩgakua gĩcicio gĩkĩ, ithuĩ ndũrona nĩ nguo gĩcicio, kaũndũ kau tu. Nyũmba na ndĩkũgwa yothe no kamwatũke kũgĩa na andũ makambia kwaga kũrĩha. Mainjinia makageria gũka na kamera, maateki magoka na mabu, ũkarorwo no twĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Sana sana andũ a rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo, ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũyũ wahoetio kĩenja mũthingi nĩ wariganĩirwo nĩwe. Waingĩria mbeca cia renti mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, wa gatatũ, warĩa wahũna, ũthamaki wagacĩra, ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Nĩkĩ Ngai ekũhutia? Ngai ndekwamba gũgũte maitho. Ngai nĩ ambia tũre nyũmba ĩyo mwatũka cha andũ mone hĩ ona mĩrango ndĩrahingĩka, ona atĩa gũtirekĩka. Kwambĩrĩria gũcokio nĩ engineer, nĩ architect, acio matirĩ na thĩna, we nĩwe wĩna thĩna na mũkũmbi. No rĩrĩ no matũ ma kũigua igue. Ndĩrahoreirwo nĩ landlord ũmwe mũtumia aranjĩra Bishop hena thĩna na twĩ handũ mũcemanio twĩre ũrĩa tũgwĩka. Ndamacokererai Ngai, inyuĩ mwatigire gũtuĩka atumia ngatha, mũkiuga mũkwenda gũtuĩka nding'ũri ici na mũkĩringithia rwĩmbo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici no koiga kabu hanini, nding'ũri ikaringithio thĩ nĩ Ngai, indo ciao ikainainio. Bwana asifiwe sana. Ndamena nĩ gũtiga gũtuĩka nding'ũri ici mũtuĩke atumia ngatha na mũtuĩke atungatĩri a Ngai. Anjĩra atĩ woiga atĩa? Ndama ndarĩkia, ndirĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ yanyu. Ũguo ndoiga nĩ ndoiga na nĩ ndarĩkia. Ndaigua makĩrana ũcio ndacokagĩra. Ndĩrakwĩrire ona ndiĩ mũrecirĩtie tũmũhũrĩre thimũ nĩkĩ, tondũ nĩ gũtũguoyohia. Ndĩramera niĩ ndirũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliathũ kũguoyohia Isiraeli, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo njarĩrĩrie thamaki wake. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tondũ nĩ mworia kĩũria na ndakĩmũcokeria anja. Bwana asifiwe sana. Atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihoru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ka itũra rĩtakirĩte ihoru, ndũrona andũ marathikũrio na tigũthikũrio mathikĩtwo nĩ irima rĩrenjwo rĩa gwetha ngũrũndi, nĩ irima rĩenjetwo rĩa gwetha mũgate wa muoyo, nĩ irima rĩenjetwo rĩa gwetha ũthingu na ũtheru, no ti ũthingu na ũtheru marĩ thĩinĩ waguo. Irima rĩenjetwo rĩgathika andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. In the name of rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Itũra rĩgakira ihoru, bũrũri ũgakira ihoru. Mwathani arogocwo. Mũrenda kuona atĩa ũngĩ? Mũrenda kũigua atĩa ũngĩ? Niki gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Shilo, atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihoru rĩagĩ andũ marĩtũrĩte. Nao andũ othe makĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ.
njĩra ĩno nĩ njeke thiagwo na ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Athaithi Ngai arahũkai nĩgetha muongerere mathaa ma kũhoya. Amen. Na muongerere matuko ma kũhoya, muongerere ndagĩka cia kũhoya, na mũgĩe na ũhoro wa gwĩcokanĩrĩria, muone nĩ Ngai ũratũcokeria mahoya, nĩ Ngai ũguũrĩtie maũndũ maya, nĩ Ngai ũtũmĩte nginya haha, tondũ rĩu wĩũngĩte no wĩteire nĩ ũtũrĩka. Iratirĩ rwĩmbo tũinaga, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini kana Gomogo iria ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinacara cia rucini nginya thaa 8 cia hwaini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega, tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu, tugitongorio ni worship band, tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na rucini, twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu, tugitongorio no timu ya kigoco worship band, matutongorie nyimbo cia kugoca Ngai witu na kiugo kia Ngai kira tugatongorio ni Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria. Turutwo kiugo kia Ngai turianire na kiugo kiu kia Ngai turutwo na tumenye maundu maingi na nigetha Ngai agwike maundu manene. Na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus TV na thiini wa YouTube na Facebook. Uinform murata waku uke turathimwo hamwe na Ngai amurathime mugioka. Amen. Riria makaera
gũtũtwarithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Oh
okera ngoro ĩno Ngai weheragia ruo karutorora thothe ngoro-inĩ kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo nĩnjũĩ nĩũhotaga weheragia ruo ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Murugu ole danyike karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kana Gomogo ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinacara cia rucini nginya thaa 8 cia hwaini. Kirima-inĩ nĩ kũkuma maũndũ mega tũkagĩa na ihinda rĩa gũthathaia Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ worship band tũthathaia Ngai witũ na ihinda rĩa mathaithana rũcinĩ twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tũkagoca Ngai witũ tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band matũtongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria. Tũrutwo kiugo kĩa Ngai tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ na nĩgetha Ngai agwĩke maũndũ manene. Na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Uinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen.